Kanju ino ya atongoria ngathi ya iguru kuma kaunti ya Murang'a igita na giikaro kia mwanya na atongoria ngurani honge-ini cia biacara na uteti giikaro kiria gitongoretio ni mwandiki munene Kanju-ini ino niwe Dr. Nyamunjoka. Mucemanio uyu uma wa kwarĩrĩria maundu megiĩ uthii wa na mbere kaunti-ini ya Murang'a na bururi wi wothe na to maundu megiĩ biacara no indi ni nginya uteti. Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata ni acokeirie mwonjoria munene bururi-ini uria ni mumemba wa Kanju ino na uria niwe muikarĩri giti wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia ngatho ni undu wa gwitikiria kambuni yake ya umemerekia gukorwo iri muhari-ini wa mbere kumenyithia muingi uria bururi urathie na mbere na to uguo tu indi ni nginya gukoragwo iri mugambo wa aria ahatiririku matura-ini. Opportunities out of that, incidentally, because that tells you somehow Murang'a is able to create conditions where people can live longer period of time. That's a positive element into it. Mubuga wa Maragwa Miri Waithira oretie Kanju ino kunyitithania atongoria othe a Murang'a na andu a wendi mwega niguo makahotaga kurehe tabarĩra ingĩteithia andu ethĩ a Murang'a na kuruta amwe ao mutondo-ini wa uhuthiri wa ndawa cia ndũgũgio. Mĩario ya Wamaua nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mubuga wa kaunti Sabina Wanjiru wa Chege na uria wari mubuga wa Gatanga Peter Kenneth. To achieve them. And some of the problems that have been discussed around this square table today as issues are things that would not be there if we had unity of purpose. To say I'm excited today that we can have this conversation. And we need to have not many meetings, but to be on the ground. We have gaps. Mwena-ini wake Dr. SK Macharia ni ahinyĩrĩirie bata wa atongoria a Murang'a kunyitanagira hindi ciothe akiuga iyo noyo njĩra ya mũmwe ĩrĩa ĩngĩteithia mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Yeah, this is the Murang'a that we want, and we know that it has all the leadership that it needs and to lead the rest of the country. And we look upon you, you know. For us, it's a role of advice and support. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.